Nĩ twarora kũrĩa Karatu nĩkuo Ngiuma, nĩ ndĩramwakĩra polytechnic njega ya kĩrĩu thĩinĩ wa Karatu. Ũkũrũ ũcio ũrarĩ hau na kũndũ gũtarutĩkaga wĩra na anake marathi gũtirĩ kĩndũ mangĩka no manyũmba makũrũ. Wĩra ũcio wothe mũngĩgera rĩu Karatu polytechnic nĩ mũkuona ũrĩa ĩhuana. Thaa ici nĩ njega, nĩ kwagĩra ĩragĩra. Ĩhuana ĩno nĩgetha njoke ndehe kũu ngari ya driving, njoke ndehe macini cia gũthomithia nake maũndũ ma plumbing, maũndũ ma mekanika na maũndũ mothe mathomithio kũndũ kũrĩkũ. Tũirĩtu twanyu tũthiĩ kũrĩa na tuone ndĩrarehe macini mathomithio ũhoro wa kũruga, ũhoro wa gũthondeka andũ ũrĩa mamondaga andũ gũkũ kĩrĩa nginya magathakara thĩtiguo mabundithĩrio kũndũ kũrĩkũ. Ndehe indo icio cio nĩgetha nakuo kũu mwanake na mũirĩtu ũtanahĩtũka kĩgerio kĩa 12 gũtuĩka nĩ athiĩ university nena taranda yake agathomithĩrio kũndũ kũrĩkũ. Twacoka twaingĩra Karatu thibitarĩ. Thibitarĩ ũcio inyuĩ nĩ mũĩ ũkoretwo wĩ gĩconoko na nĩguo wagĩrĩire gũkorwo wĩ thibitarĩ mũnene thĩinĩ wa gũkũ Ndarugo yothe. Tondũ ũngĩkorwo ndũgũgĩthiĩ Karatu no ũthiĩre kũrĩa Gatũndũ nene. Ndaiga tũgũtigũcoka gũthiĩ Gatũndũ. Mĩeri 3 nĩ ngũrĩkia gũthondeka thibitarĩ ĩyo. Ndĩmĩthondeke ĩkorwo ĩ njerũ, njĩkĩre macini cia kũhũrwo mbica, njĩkĩre macini iria cia x-ray, macini cia ultrasound, njoke ndehe ndawa. Nĩ ngũthondeka kũu ndona gũtirĩ wodi ya arũme, wanaume hoye, vijana hoye. Kũu nĩ ndona kũrĩa gũtirĩ wodi ya arũme, nĩ ndoiga nĩ ngũthondeka wodi njega ya arũme, thondeke thieta na njĩkĩre macini. Mũndũ agĩthiĩ Gatũndũ, tondũ Gatũndũ nĩ ndĩrarehe macini cia cancer. Mũndũ no athire Gatũndũ nĩ ũndũ wa mũrimũ mũnene na Ngai akĩmũteithia mũtikarware cancer. Kana tiguo andũ aitũ. No kũu nĩ ngũrehe macini, rĩu maũndũ maya mangĩ mothe ma mĩrimũ ĩno ĩngĩ nginya gũthĩnjwo na thieta tũrĩthiaga harĩa Karatu. Mbeca icio cirarĩhagwo tegithi na kũrĩhwo Uber, rĩu icio cicoke mũciĩ igateithia andũ. Githĩ ti ũndũ mwega? Mathukuru nĩ mwakĩona njakĩte gũkũ? Nĩ tũrathiĩ wega? Na githĩ mathukuru matikĩrĩ kuo? Nĩ mũrona ciana citũ ithiaga kũu, kana ka mũtumia wendagia thoko nĩ manorete. Ĩni githĩ ti ũndũ mwega? Ĩni mathi araiga meharaiga kana gathiaga gatiũragio kana nyina kana ithe nĩ arĩ ng'ombe mbagiti ya iria mũthenya wa ramithi. Gatiũragio kwao kana nyina nĩ arĩ ngũkũ itumbĩ rĩa gũtherũkio oro mũthenya. Gatiũragio kana ithe nĩ arĩ wĩra ũcũrũ wa vitamini oro mũthenya. Mabuku me kũu, venjo ciĩ kũu, raba ciĩ kuo cia mwaka mũgima. Thĩinĩ wa Ndarugo ĩno twakĩte mathukuru rĩu mathiĩ kũgũtha kĩbaũ na kĩndũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Kaunti ya Kiambu njakĩte mathukuru ũmwe tocio 512 na nĩ ndĩkĩtie. Twana nĩ gũthoma tũrathoma. Ndĩrerire andũ a Kiambu oguo mũngirĩirie hanini mũngirĩrĩrie hanini nĩgetha tũgĩkinyia mweri wa mbere wa Januari wa 27 hĩndĩ nĩguo niĩ ngacoka mũkanyona ngiumĩra kũrĩa ndĩmũhoete rũtha ngĩhũra campaign na ngĩcaria kura. Ihinda rĩrĩ ndĩrĩgire ngwamba gũikara ũguo. Hũthũ nĩyo ĩyũĩ kana tiguo andũ aitũ. Ĩni kĩrĩa tũĩ no ũndũ ũmwe, nĩ kũrĩ kũndũ tũtangĩco, gwĩ kũndũ tũtangĩco, hau tũtirĩ atukanĩre. Kũu githĩ mũtikĩona tũinaga kũrĩa kanitha-inĩ mũrĩ ahonoku? Nĩ mũtikĩona tũinaga ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'A. Jesu wake Jesu akĩnjoya kĩhumba kwa Waing'A ndigacoka. Kũrĩa tũtarathiĩ tũtiũĩ, tũtirigĩtwo kũu nĩtũ. No ndĩrerithia andũ rekei Wamatangi ambe arĩkĩrie andũ ake wĩra wao. Kaunti ya Kiambu mathĩna maitũ matihanĩne ma andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ magavana mangĩ na andũ ao mahandaga mbembe ĩka 200, makahanda ngano, angĩ makahanda mĩcere. Kana tiguo andũ aitũ? Mũndũ wa gũtha kĩmera kĩmwe kĩa mbembe ĩka 200 ũcio mũkwarania kĩũria mwaka ũrĩa ũngĩ. Gũkũ gwitũ tatara ũrĩa tũhiana, atumia nĩ ũhande ndũma,
me utakibaa ukaje no mothe ugacokia hau ukajeria ngirucio icio nicio irio cia muciĩ kana tiguo arume haha ni ukiotinda ukihangia guku kana tiguo tuthiaga riu nani ndingĩgerekania na arĩa angĩ atĩ nduĩke nĩ ndĩratigire wĩra wakwa ũtarĩ mũrĩku wĩra wakwa nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai nĩ ngũkorwo ndigĩtie wĩra wa mabarabara thĩinĩ wa kaunti ĩrĩkũ nĩ ndigĩtie mawĩra ma kũrĩkia gwĩkĩra matawa ma solar tondũ na matawa mangĩ 24,000 24,000 ndenda gwĩkĩra tũingate nduma githĩ ti ũndũ mwega twarĩkia ũguo njoke ndĩkie gwaka mathukuru maya manake na irĩtu leo njuge ciĩranĩro iria nderanĩire tamu ya mbere nĩ ciarĩka rĩu njoke ndĩmũhoe wĩra nĩ mũgatũnũhama nĩ mũkarũgama na ithuĩ tũhamwe na inyuĩ nonga mũkariganĩrwo na ithuĩ nonga mũkaheneka ta Kenya nĩ ngotũre hamwe na guoko ũguo mũndũ tũ hamwe niĩ ndĩroigire mũmĩrĩrie mateke nĩ mũkũmĩrĩria mateke ũrĩa na ithuĩ tũrũmĩtie hĩa ndĩmũgũkĩona tiga no Ngai mwega niĩ ngĩrĩ mũrũnde nĩ andũ aya ndĩmũkĩona ta menya marũmana ndehera nĩ muonete barara na kĩhũrwo nginya gũikio thĩinĩ na kũgĩragwo kũrĩa niona ndoragia Osama nĩguo onaga hihi tondũ niĩ ngĩragwo kũrĩa hota gwĩciria atĩ nĩ bara ya Uganda na Kenya wĩmĩra ngĩgĩrwo ũkona ngari ta 15 marori kĩ na no mũndũ ũyũ wĩ haha na mathamũ kĩndore niĩ ndĩ mũndũ wa kũgĩrwo nĩ andũ 1,000 na ibarũ na kĩ ndakinyio Nairobi atĩ nĩ atwarwo igoti-inĩ magathi makorio nĩ kĩ ekĩte tuonie wĩira makaiga hatirĩ githĩ tiguo rĩu ningĩ twaikaranga macira maihũrio kũu nĩ oya kũrĩa makahinga akaunti ciakwa makahinga ya mũtumia makahinga cia ciana rĩu ndĩramerire moke mahinge cia neighbor tuikarage ithuothe gũtakĩrĩ mũndũ wĩ akaunti kana tiguo tondũ no matharau na rũmena rũru niĩ ndiũ kĩrĩa manjũragia na njũragio kĩndũ kĩmwe tu atĩ kũrũgama na inyuĩ tu ngera andũ atĩrĩrĩ tondũ mũtũire mũiyaga indo cia Kiambu na muona kamũgũnda muga Kiambu nĩkuo kwĩ value ya mĩgũnda rĩu mũtigana na tũrĩa tũtigarĩte ĩrĩa mwaiyire nĩ yaiganire rĩu niĩ nani ndayũmia ta wa kahĩĩ na nĩngakĩrwo nĩ ngũgĩtukũrwo na ningĩmere to mũbuto njĩkĩraga ndĩ wa kahĩĩ wa ma na ngũrũgama atĩa ngũrũgama ũguo rĩu niĩ nani ndĩgĩikarĩte oro ũguo na ngakĩmenya andũ akwa nao mena ithuĩ kana tiguo andũ aitũ ĩni gavana ũrĩa ũgathurwo thutha wa Kimani Wamatangi Ngai atũteithia mũtũhete wĩra ũyũ mĩaka ĩno ĩngĩ 5 agĩcaria gĩtĩ kĩa gavana wa Kiambu mũndũ arĩũkaga abacĩrĩire na handabu akĩmenyaga gũkũ he standard ĩrekĩrirwo ya ũtungata wa gavana kana tiguo andũ aitũ ĩni mĩaka 10 ĩrorĩire thĩ rĩu mwĩtĩkĩre tũthondeke ĩno ĩngĩ 10 kaunti ĩthiĩ na mbere githĩ tiguo ũmũthĩ nĩ ndĩrathiĩ kũheana mbembe na fertilizer na ndĩna nginya mboco nĩ mũroka mũtirĩ fea rĩu ndathiĩ ngũthiaga harĩa indo ci harĩa mũnyũ-inĩ nĩho ngũthiaga kũheanĩra no rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ ngũcoka rĩu tũthondeke gĩathĩ na inyuĩ ndathondeka gĩathĩ nĩgetha wona twarĩkia kũrĩa ndĩheta wiki ta 2 wiki ĩyo ĩngĩ njoke nĩgetha na inyuĩ cianyu ndĩmũhe gũkũ githĩ ti ũndũ mwega ĩni na harĩa ngĩkĩheana no ndĩrĩroraga ona ritho rĩmwe ngonaga nĩngũkuonete haha ndakorwo nĩngũkuonete haha ngakwĩra how are you na ngagĩkũhe kana tiguo ĩni koguo tũgũka ti mahĩtia sasa Mungu awabariki awatende vyema tũkĩũrania ũrĩa tũgũikara haha nĩ ndamenya nĩ tũmisadĩte mũno githĩ tiguo nĩ mũmicĩte ũrĩa ndĩramũmicĩte ĩni koguo rĩu twĩre ũrĩa tũgũikara nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ tuambie wapi makofi ya His Excellency. Ngoja kidogo tuko na mkubwa hapa. Haya, pole, tutaongea huko Jiro. Haya guoko Jiro witu. Haya, tuinue mkono. Huyu ni mdosi, nimesahau vile nimeongea sana. Huyu niwe deputy speaker witu thĩinĩ wa county assembly ya Kiambu mumuhũrĩre rohe na twĩna MCA aingĩ haha. Oyo etagwo Mose nĩ MCA witũ akũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũbokoni. Haya, oyo nake etagwo Rahabu nake nĩ MCA witũ gũkũ. Haya, nominated nake etagwo Esther Wairũngũ. Nake oyo nake etagwo Wangũi, tũmũhũrĩre rohe. Oyo etagwo Wini, tũmũhũrĩre rohe nake.
ndona kijana ungiwoka haha uyu nake etagwo Kang'ethe muhurire iruhi ni rikugo cio tuma na uyu Jino githiti ndakiri wanyu Jino no rake ni ndu aya koguo nigetha tuhote gukinya kuria na ihenya turikirie hau kuja hapa mbona unajificha uyu arehitha haria tondu ino ni bashara ni bashara Julia guku no ateithike guku ni tondu mundu uyu mungiona handu mundu mwega munjire ri riu no tumenyera tungirwirira njamba ino twi hakuhi kurikia riu miaka 5 MC na ndonete mu na kahithe ndwara aya ndukahithe ndwara aya uyu nake etagwo Simiyu no Simiyu nionire mundu uyu ndege kuo aya uyu nake etagwo Gacunga nake no MC na ucio nake ni muoe ni muthiu aya tubangire Haya, tuambie gavana asante, si ndio? Weka mkono hapo juu. Kila mtu inua mkono wako juu hapo. Rudisha nyuma, ambia gavana asante. Alafu tumuimbie kawimbo, si ndio? Tumwambie abarikiwe. Abarikiwe sana. Wapi shangwe na vigele?